MC Zaku ni arĩkĩtie kũrekererio nĩ igoti rĩa Milimani Nairobi thutha wa gũkorwo anyitĩtwo nĩ maobithaa a DCI arĩa mamũnyitire mũthĩ wa Friday. Zaku arekereirio na bodi ya 300,000 kana cash bail ya 100,000 thutha wa gũthitangwo na mahĩtia ma kũnyũrũria na gũthũkĩria rĩtwa mũhũri biacara wĩ gatũ Dama wa Dama Mobiles. Kwĩrĩkanĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kũnyitwo na gũthitangwo kwa MC Zaku nĩ video ĩrĩa erĩga gwĩka akĩnyũrũria Dama mĩario mĩrũrũ mũno kũrĩa TikTok. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ mweri 12 wa kanana mwaka ũyũ. Rĩu Akenya nenda-inĩ makĩoneka kũmenereria MC Zaku nĩ ũrĩa akoretwo akĩyethera igweta rĩnene na kũnyũrũria andũ marĩ igweta bũrũri-inĩ. Akoretwo akĩanĩka aini na ciugo ndũrũ mũno atarĩ na guoya, na andũ mararigagwo nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma age gũikio ngono ona thutha wa gũkorwo akĩoneka na njĩra nene TikTok akĩruma na kũmenereria andũ arĩa marĩ igweta gĩkũyũ-inĩ. Kũringana na wakiri wa MC Zaku ũrĩa ũrehete thitango icio nĩ mũhũri biacara Damaris wa Dama Mobiles. Andũ arĩa MC Zaku anahutia nĩ hamwe na Bishop Ben Kiengei, Karangũ wa Mũraya, Muigai wa Njoroge, Joyce wa Mama na angĩ aingĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ na nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengera ũhoro wothe ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhanĩka. MC Zaku nĩ arĩkĩtie kũrekererio nĩ igoti rĩa Milimani Nairobi thutha wa gũkorwo anyitĩtwo nĩ maobithaa a DCI arĩa mamũnyitire mũthĩ wa Friday. Zaku arekereirio na bodi ya 300,000 kana cash bail ya 100,000 thutha wa gũthitangwo na mahĩtia ma kũnyũrũria na gũthũkĩria rĩtwa mũhũri biacara wĩ gatũ Dama wa Dama Mobiles. Kwĩrĩkanĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kũnyitwo na gũthitangwo kwa MC Zaku nĩ video ĩrĩa erĩga gwĩka akĩnyũrũria Dama na mĩario mĩrũrũ mũno kũrĩa TikTok. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ mweri 12 wa kanana mwaka ũyũ. Rĩu Akenya nenda-inĩ makĩoneka kũmenereria MC Zaku nĩ ũrĩa akoretwo akĩyethera igweta rĩnene na kũnyũrũria andũ marĩ igweta bũrũri-inĩ. Akoretwo akĩanĩka aini na ciugo ndũrũ mũno atarĩ na guoya, na andũ mararigagwo nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma age gũikio ngono ona thutha wa gũkorwo akĩoneka na njĩra nene TikTok akĩruma na kũmenereria andũ arĩa marĩ igweta gĩkũyũ-inĩ. Kũringana na wakiri wa MC Zaku ũrĩa ũrehete thitango icio nĩ mũhũri biacara Damaris wa Dama Mobiles. Andũ arĩa MC Zaku anahutia nĩ hamwe na Bishop Ben Kiengei, Karangũ wa Mũraya, Muigai wa Njoroge, Joyce wa Mama na angĩ aingĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ na nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengera ũhoro wothe ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhanĩka. MC Zaku nĩ arĩkĩtie kũrekererio nĩ igoti rĩa Milimani Nairobi thutha wa gũkorwo anyitĩtwo nĩ maobithaa a DCI arĩa mamũnyitire mũthĩ wa Friday. Zaku arekereirio na bodi ya 300,000 kana cash bail ya 100,000 thutha wa gũthitangwo na mahĩtia ma kũnyũrũria na gũthũkĩria rĩtwa mũhũri biacara wĩ gatũ Dama wa Dama Mobiles. Kwĩrĩkanĩte gĩtũmi kĩnene gĩa